Karibu sana mwiroreri thini wa Kikuyu Star TV. Nirarikagetwo DPP na ndage kunyita ugeni ori tukorwo tukirora ground irakiuga namna gani. By the way, ground umuthi ruga atiriri ati hari maundu mothe urikaga ni wega kuigaga mwathani mbere. Ndirauga uguo ni undu wake, ndirauga uguo ni undu wa mundu ugwitwo Hillary Kamuhunjia. Ririkana mundu ugwitwo Hillary Kamuhunjia ni mundu uhikitie muiritu muthaka nyarari etagwo Grace Mwai. Ru mundu ugwitwo Kamuhunjia ri ni ugite atiriri ati ye Kaira ajie giko kia andu aria mahikanetie. Kaira ajie gucuna uki, Kaira ajie guconio uki ni mutumia wake Ngirethi. No nginya meke undu umwe. No nginya meke atia? No nginya mambe mahoere giko. Yes, no nginya mambe maririkanie mwathani arathime giko kiu. No nginya mahoere thabarire bagugikorwo mari na giko-ini kiu. Na marikia giko ri o ringi ri magagikorwo magicokia ngatho ni undu wa giko kiu. No ru kiuria kiria ndina kio ri, content ya mahoya maya ri ikoragwo iriku? Kana no igikorwo ati ni twakihoya urathime wira wa moko maitu hatutingikiuga moko tondu ti moko marakihuthika. Ru kiuria ni kimwe, content ya mahoya maya ri ikoragwo iririku? Na gucokia ngatho thutha wa giko ri gukoragwo kuhana atia? Kiu ni kiuria ndiuritie muno. No ru ri ngukihoka mundu gwitwo Kamuhunjia ni agakiyumiria muthenya umwe na agituhoere rita rimwe kiigue uria agikoragwo akihoya. Na Kamuhunjia by the way ndakuhoya muno tafadhali, onokorwo ndugagikorwo gika giko kiure tafadhali muthenya umwe rekondika video ukihoya uria mugikoragwo mukihoya, niguo riri ufundithie andu angi kuhoera giko na ufundithie andu angi gucokia ngatho thutha wa giko. Nie ndire na undu ungi wa kuongerera guku thiini wa Kikuyu Star TV. Ririkana ngwega atiriri, ungenda kumenya uria ground ikarite ri ti kungi ni guku thiini wa Kikuyu Star TV. Rekei twambe tuhoe ithuĩ hatirĩ giko tureka. Tuonane.